Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. One day thutha wa Karen Nyamu gũkorwo akĩũrio nĩ speaker wa bunge ya Senet Amason Kingi akorwo akiuma nja wa bunge ĩyo nĩguo arore mĩhumbĩre yake, kuona ndarehumbĩte kũringana na standing order cia mĩkĩrĩre ya bunge ĩyo ya Senet. Rĩu ndeto nĩ ironekana kuoya njĩra njerũ, kuona kĩama kĩrĩa gĩthukĩtie Senator ũcio nginya bunge-inĩ ĩyo nĩ gĩakorwo gĩgĩkinyũkia makinya merũ. Nyamu is a nominated senator through kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President William Ruto, na through ũtongoria wa kĩama kĩu Karen Nyamu nĩ akorwo agĩtransfer kuma Senate committee ya Labour na Social Welfare na gũtwarwo committee ĩngĩ ya Justice, Legal Affairs and Human Rights. Karen Nyamu nĩ akorwo akĩrekereria video yake marĩ bunge kũrĩa akorwo agĩcokeria kamĩtĩ ĩyo athamĩrio ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtungata gwa kahinda, na akorwo akiuga atĩ ena mwĩhoko atĩ nĩ agũkorwo akĩruta wĩra mwega in that committee ya Justice, Legal Affairs and Human Rights. Nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga, today as I leave the Standing Committee of Labour and Social Welfare, I promise to diligently serve Kenyans in my new role in the Standing Committee of Justice, Legal Affairs and Human Rights. My legal background too will come in handy. I challenge the Labour Committee to go hard as they pursue what we started on the matter of our migrant workers' welfare in Saudi Arabia. Koguo Karen Nyamu nĩ akorwo akĩhutio in that committee, agĩtwarwo committee ya Legal Affairs and Human Rights, na kuona nĩ wakiri nĩ kũndũ akorwo akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo na njĩra njega. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tucemanie in our next one.